Mimi nileta kutoka Made. Kama Made kwa jiliko. Uitune Karau. Karau hado itawatia. Site. Karibu sana goko gwitu. Thank you. Ndiria mbere guka. Ndiria mbere guka. Nake na nginya nduria mainaga nwe ona maundu maingi. Ngia ndego ndarathimo. Ni mwitama wakirire na hado ha nigwenda kwamba kuya maoni maku njigwe. Ati wajiko twikite wa guikaraga handu. Erorere atongoria kana mawakiri magicindana mahinya na makerana no go wakiri cio rera uyu nona uria Jubilee na mawakiri moru nona uria na na mawakiri mega kamutaba ma thukuru imwe tukuganiriri tuthoma cukuru imwe watho no umwe kindu tofauti ni kia twitaga ideologies cia andu na kawaida ideology ya mundu ikoragwo ni undu wa maundu tofauti kaingi ni ukona nginya mundu msimamo uria akoya tondu wa kiama kiria etikitie na andu aingi mekaga uguo tondu hakinyete handu kahinda andu magatia gutuika objective koguo tumetaga ni subjective koguo ugatuika we mwerekeo uroya ni uramenya watho no urataura ri ru ukenia mutaurire no mwaka ukenie mwena uria uri koguo ru nugo kuona no tariri ungithie ukore cira we tuge joroge wina cira na mundu ungi koguo niwe ndirarugamirira koguo guhakikisha ati uria ni ndirataura cira ni uria jagiro ukoro ni uria ugukenie kana uria ukugwira mwena waku na ru maundu mare turariria haha ni maundu ma bururi mugima ni maundu ma mwikuirwo na mundu uria rathitangwo kana uria ramuthitanga ha ni bururi mugima wa Kenya na bururi wa Kenya ungitua kura ndora mageba kuria muno ni mawakiri kana tiguo nima no rukia gikinyete ni atiriri andu matirenda kwirana ma o mundu ungiona mawakiri aria tataru tatha iciendira korakoragwo na petition icio cia Supreme Court ri ni ukuona marari dishonest ni andu aingi me dishonest muno aramenya watho uria wagirire no tondu we arauga tha ici ena client wake na ni presidential candidate ri koguo njirere akoya gutora watho ni tofauti no ni madimwe andu magiro magakinya handu makeraga anduma makamera watho ugitio no ru mutaurire witu ri no korwo wi tofauti kuringana na circumstances iria kai gatiba na twari tukirie 2010 ri kai atigirwo na tuli matujate mundu angihũthira kuthukia maundu maingi muno ma bururi wekire atiriri na ni thina wa riri katiba to twekire kindu twenda gucenjia ndono ria ndumenda gucenjia overhaul atutiraba kurora katiti yari tutenda kurora katiti yari alafu ukona maundu mangi twekirire hauri tutishiragia tutiona kana no mafuatirirwo ni urona kugakora hena ta for example gukwe example imwe ungiona katiba na nikiorona hakona thina ni atiriri candidate mu agitwa ku withdraw katiba yenyewe ndigite ora kwagirwo guthie na mbere ndrona no ru ukona atiriri hau kau ni karima kamwe mundu akenda guka exploit tondu katiba yo ireretha kungikorwo candidate ni akua no ru mundu akenda ku import ati kiria oria mundu akona iyo ne tare yage kuo kogo no yeherie agutike githurano giti tadari ya kuringana na umenyo waku ri kubidiro na boycott ni tofauti iyo ni maundu mere tofauti boycott ni ki boycott ni correct ni kunathia koguo no me ethiaga atiri ni haki yaku ya guikia kura na guthurana koguo ungiamwa ni boycott ni andu aingi muno maboycottaga tondu ungiona githurano kia mbere ri kana utiare 8% koguo hari 20% maboycott ri itaikirie aria mataikirie na andu ni andu aingi mekaga ati magaguthurana nundu wa itumi tofauti koguo mundu akiuga ni akuboycott ri ahota kuboycott au wenda participate thini wa githurano kiu iyo ni haki yake tondu haria tukinyete tha ici ire ta bururi gwikia kura kana kurugama compulsory koguo ni right yaku no choose kana ni kum exercise kana kum exercise hindi ya abstain ri ni atiri thina as an independent lawyer lawyer tarande mwana ukana uria Naiga ni boycott ire no igire we ni ko withdraw na rwenda githurano kengi thiko naite no na kido ogira trick na kyo ni riri haha to on both sides we augaga thini wa 2013 decision ya Supreme Court ya petition ya 2013 yaugire ati kugitweka kuri candidate wa abandon ni ko abandon Supreme Court riri ya huthire to abandon thini wa judgment yo ko hari candidate ogi abandon muira githurano fresh election eroka ni ati kwagiro guthio
nominations githurano kiagiro kwambia kuma nomination na giko thini wa thiko 90 no ungirora katiba yenyewe ri ndiugite undu tocio ndihutherete nginya kiugo ta kwa bando niko ngugaga yari ti horo wa giku kugituka kare candidate ungikua then twagirwo gucoka fresh nominations niguo githurano gikwo within 90 days no jati mundu ra bando ni tena guti mundu ra kwite in technically speaking I don't makuga ko withdraw na kwa abandon ni synonyms ojo no mundu okugo guo no ru katiba yenyewe tungiteka ntuguthoma strictly katiba yugane gikuo ko import ati kiria tone juga hata ukoni mahitia na matie siriti kana ga kona implications thutha ini decision ya 2013 makie tondu ungirora the circumstances iria ciatumire igoti riuge uguo ri ni attorney general ya moria atiriri kungiteka ni muko nalifai githurano gikiri alafu candidate umwe hereri niki kiagirwo gwikwo na ikio igoti riacokirie kiuria kiu no ungirora uthiuthome katiba gutire handu yaritie uhoro wakwa abandon na drona atiriri ndageri kuyuria kai mawakiri maya mothe makoro mwena wa NASA na mwena wa Jubilee othe matageta kwira wajiko mahari eri wajiko koragwo akimenya ationa haha ni wira no tihomeri nego ndauga atiriri o mundu ataroraga watho na njirere ku ikumuteithia gukinya haria arenda gukinya na muno guthukuma ona thaici ungora mawakiri macio mekiria hau ri ta aria anasara mehori kindu njuna muno ti guthukuma muno ni uria metikiti thino akiama kiao nikio makamutaro uguo no ngirikana muthenya uria Raila augire na withdraw athugukitwo ni mawakiri na NASA ni njui me mawakiri maingi muno ngirora nginya bunge nda mawakiri ara meho na nio mamwiriye ungi withdraw nikio ari confident makimwira ungi withdraw githurano gitiguthi na mbere no ru hakinyaga ntukuga atiriri tiraidi muno nikio ungikorwa nginya na Supreme Court ri majaji ri o mundu ena interpretation yake nio tofauti ira yukaga ko nikio kuona ta hindria twari petition ya 2013 decision ya unanimous tugaga othe ni metikiranirie na judgment makiandike emwe no ngirora ona thutha mashira harimo mashira maingi mathiete Supreme Court ni wonaga jaji umwe ni akuregana na yangi kaneri makaregana uwo bitondu ni mundu interpretation yake kana school of thought we arona o niguo agiro ko interpret ungirora nginya tofauti ri ukona taru Supreme Court ya mwaka 2017 yagarurire cira uria wathore waigirwo ni 2013 ko no kuona ni andu interpretation ni tofauti na nikiona nginya rimwe ni guthie cira taru wabi kwa magistrate cira cira uthi appeal high court ucinde nirona uthi court of appeal icejio ko no kuona andu othe thino wa muthomera cira na interpretation ri ikoragwo ri tofauti na ti undu mugeni ni undu wa kawaida na nikiwonaga riri eke clarify nikiwonaga thino wa katiba yugete atiriri petition for tena ya president ri Supreme Court yagire gukorwo iri odd number taru tuge Supreme Court ri ni mugwanja ni majaji mugwanja tugo odd number ni gukorwo gikorwo hario mararegana ri hatigukorwo na tie gutigukorwo ati ni andu maranyitanira ni igana marekete tuge tuge Supreme Court ni andu atandatu ri atatu ni metikira atatu ni mare ko ugakorwo ni tie ugakorwo hena stalemate koguo ni akona provision yo ya interpretation haya tareke julie taru ngiorio kuringana na urona kai wakiri mwanini niki kihonia gia bururi yo hau tukinyete kihonia gia bururi kimwe andu matiki agufuata watho tutige shortcut cia kwa gufuata watho kiu nikio buga hatutani ni watho okuka katiba irauga tataruwe eke gwe muhiano mwega ndona hede Supreme Court yaugire atiriri githurano kiagirwo gwikwo thini wa thiko 60 gufuatirira watho no ru haya ndomuga atiriri na to nekatibo na niyo yugete wona gwe heanite at 140 sabbatical yugete githurano kigituka nalified ri thini wa thiko 60 ri yagiro ukona githurano kieru no ukona haya ndomuga atiriri I don't know manyitane makona political agreement ya guthikwa main constitution nigo githurano gikwo thutha wake
thiko cio 60 thiko icio 60 no na ndono gucera maracaria shortcut ya guthunguka watho tataririe wega kindu niki gitagwo political na legal tatariria mami na mutumia ura kurorera gicagia taranyita maundu ma marathie wega atia akaigwa tiriri ati the country needs a political solution and makaiga we need a legal solution ni tataririe how political solution ni riri thino wa gwiciria gwakwa ni ati wanasiasa ya othe manyitane maiguane uria tigua ni kugayana makugayana iti kana magayana maiguane maikarethi maiguane ni njira iriku magufuata na nikio raigua angi makinya kandu makauga no political solution ni thumugate tondu political solution ira tonire ta 2007 2008 thutha wa harori hakinya handu tugicenjia nginya katiba na tugiform government ya tweta government of national unity ikirehe andu othe thiini iyo yale political solution iria igituma ginya watho cenjio no ruwe aria maruga legal solution ni ati tufuate watho urauga ati watho urauga okoro ni president agiro guthurwo ni ati okoro president agiro guthurwo ni nuthu ya makiria ma nuthu aria maikirie kura ucio nugo twagiro gufuata watho ko twagiro gufuata registered aria maikirie kura tondu ku register ni kawaida no igitiko uguo you got more than half of the votes cast makiria ma nuthu ya kura ile cikitio ko ona kungituika kwa ikio kura milioni 1 uria ugucira ni uria ukuona makiria ma nuthu ya milioni 1 na ni 500 na kindu koguo ucio niguo watho wagiriire na gutuika makiria ma hauri agiro kuona 25% thini wa constituencies 44 yakura ile cikite tira registered acha tira registered koguo ni kuona andu makiuga ati agiro gutio ndutosh ile kura ciikio to icio nicio tungiaca tin icio nicio tukumenya ni cigana haha riri haha county cinya utanaikio kura guthiaga atiriri nima tugwitikira katiba yugite ati githurano kiagirwo guthurano thini wa counties iyo ni interpretation ya ona ni constituency cio the 290 no ni hari diaspora na prison ko ni 292 tuga ni constituency 292 to ina prison na diaspora no ruwe hari hathi uguo ri ungirora kindu tuta elections act ru wathoria wa uhoro wa ore ithurano ciagirwo gukorwo section 55B yugete ati ithurano no citirio thini wa eneo kiria county kana tumeta constituency kana ward fulani kungikoro kwina circumstances igituma githurano kiu gitigekwo kana kungikoro gutie na thayo na nirona gwathire na mbere koguo kiria supreme kiria IBC igitua kuria gutangia hatukire gwikika kura ni tondu kwa na haro ri ni mago postpone ni mago teria no riu ugathi sabbatical 2 ikauga atiriri kungikoro ona kungitirio ri kungitwika kundu guku gwatirio kura ile ciothe ciuma kuu citingicenjia maumirira ma guku kungi then commission no ithie na mbere itangathe no makinyitwo migwate taru IBC ginyitwo migwate ni county cinyitana kana ndege hold ransom ni county cinyitana ikia kura tungikatire tungiuga ati no mwaka gwothe gwaikagio kura ri ni tandi kiria ri tandi kamandari no dwe to the presidential candidate ri gathi ganyita gahakisha county ta northeastern guti undu koreke kurathi na mbere na guti kure gwikio nirona arafu ru kure ciothe ciikio ri ni ngathi ngauga atiriri hari county imwe tana ikiaku tutige guti githurano kingiyekika bururi uyu koguo na nigo ndauga utingituika ati no gutwike andu account fulani nio makuhold ransom the rest of the country no already decision yao ni menyekete koguo IBC na ni join mawikati ni ati watho ni umetikiritie ati kure ile ciothe magiona alafu marore ici cia county cinya kana polling stations ora tuge ni polling stations to maruga ni polling stations dashi mena giridata 6 ena girinya kuma hali polling stations ici girinya ari toto yacio ni cigana eno toto ya ici polling stations ri ogimiongerera ri kana ogimiruta haha ri hari ile kure ile ciothe cikitio ri ni gukona tofauti no kone ukona tofauti ri mundu uria ugukorwa thuritwo ri ni arakinya threshold ira katiba yugite ati makiria ma nuthu ya kuiresha cikitio na korona makiria ma 25% thini wa counties 24
iyo niyo kiria IBC yagiro kwiyuria na kungituika ati ndingicenjia maundu maya meri then yagiro itangathe uria gukoro acindite kuroneka ta kurekiro githurano gicunjini kia 90 hari igana ya guku bururi kana eneo maria kuraikirio tondu 36000 out of 40 ni kindu 90% ni around 90% ni legitimate. It is legitimate tondu riri ni maimira magitikirika ni maumira magiro metikirike tondu maumira macio ri ni katiba irauga koguo mungikoro mwagiro ni mwafuata katiba uria yugite then ni agiro gwitikirika rijo hari ko kiure gikoretwo gikiurio ati legitimacy na gugatiriri thino agithunguri legitimacy ni ta uria gutikaga beauty is in the eyes of the beholder ni ati ona ungikoro ni hagukinya handu na uthurwo ni andu makiria ma 90% no hari yo 10% itagugwitikira nyorona ono ngiona githurano kiria kiari hori na president ni ashidi ogutika ni ashidireri ona gikorwo ashidite na percentage igana bado hari andu makuregana nake koguo legitimacy ni yagiro kurorwo kuringana na uria katiba rauga okoro katiba ni rauga ati mundu agiro kugana 50% na makena 50% thino of the votes cast the 25% in 24 constituencies then agiro ukoro illegitimate ne kore dumara taura munini wa mutogera wa flori William Ruto raigire gutiro dumago ikara dumara ndiye na mungethaniro uhoro wigie githurano solution wa jira niki kurigana na lerona ni solution dogatiriri IBC irute wira wayo kuma hau itangathe no washida kungikoro kawaida ri tondu twi bururi waranagiria na ndijui andu kungioneka he bata andu kwaraniria ri ni magiro kwaraniria no ni kindu gia bata ni ati IBC irute wira wayo na katiba ifuatwo na watho ufuatwo he mudrajire ta gushiko mujora jire wakirita muri atiriri kana githurano no kianirwo macokie kiria petition rege na uge dari githurano na hau na ndana gisaina joroni did understand anything kwa constitution so mire wega uhoro cio wege gatiba ena right ya petition na ena thutha no petition na dari githurano ini ona njoroge nawe wikiria ri wi votari mundu wa kawaida wi mundu wajiku wa kawaida ri ni uguthi go petition githurano kiu no ni ungora we mwenyewe ni asicire tha ici o enyewe ni omakoto tugethikuga ni akoto akinsight andu no andu ake ni omakoto makira githurano giko ku my stronghold ciake kogo chances yake go petition ni wetara idari ni ditu koguo kindu ndrona ni ati ukuona mundu makuthira proxy ndona ta hari cira ndio kia mtata oheo cira wa kia mtata he cira wa Khalifa uyo wari watu warito ni Harun Dubi muthenya kwari mu mweri cigana mweri 25 ni gutoroke githurano mweri menda kurugamia githurano mweri 26 na ni njui ni gutwikaga ati ona petition ino tuwe wari ya file ino ya tumire githurano kiguithio yari gikanjo yari hari NGO yari file no maundu makihingiricana ko ni ndona hauta mauto gugacaria andu mauge ni ikia kura moke ma petition mauge ati ni mahiro na most likely mundu watanyanza ko kwekirwa ati ku kwarugamiro we auge ne miro right yake ya guikia kura kana gukona NGO claim ni kwa na violence ni na katiba yugite githurano kiagiro gwikona environment ita violence haya tareke Julia tirere waida ko kirorera 2000 mweli nyanya ri nasa maji go petition ire mate petition ire horo wa numbers ma petition ire horo wa process ni wa process interali jagari tirere ino process irari jaga kwa diama tondu ungirora kiria ikugire ka Supreme Court ugire atiriri wikia gwakura gutia na thina kindu kena thina ni transmission ya result icio o makauga ati na nikimo gasaba ihiguru kimskitiro ni kura cigana ciikitio haria na kindu kingi mare hara kiari na thina ni ati ni kura iriko ciagirwo gutumirwo ni form iriko ciagirwo gutumirwo thina wa ko declare the final result either kana yari form 34A kana yari yagirwo ko form 34B na kana kiria IBC ni a verify the result icio
ne hakikishira ati result icio nicio ciarĩ ciama ko ono ngionora ko kila ko to gũthiĩ na mbere rĩ na nĩ njũĩ media house itare o media rĩ nĩ metĩkĩrĩtio nĩ marabuatĩrĩra verification marathire nĩ marekire media rĩ nĩ ĩratũmĩte maabitha ayo kũndũ gũtiganĩte nĩ ĩrona 7.4 na nĩguo na nĩ makoretwo na involved thĩinĩ wa kĩrĩa Bomas of Kenya harĩ verification tondũ ũrĩa kũrathiĩ nĩ atĩ thaa ici rĩ returning officer o wa constituency kule gothe wekirwo githurano aroka na form yake form 34B iyo ni iria organireirie we mwenyewe iria organireirie hamwe na form 34A ciothe iria ciothe ahuthirite kuorganiria arafu commission iga compare ikona ati entries icio ni uria ciagiriire iyo ni verification ikarikia koguo ndio kana hari mundu wothe ugicoka igoti-ini auge verification ndiekirwo koguo mutaratara uria wothe ufuatĩtwo githurano-inĩ na nĩ kĩrona ona matirĩ na kĩrĩa matirĩ na haraka nĩ atĩ magĩrĩirwo gũbuata mutaratara uria we watho-inĩ koguo thaici ingiuga process rĩ ĩno process is a very clean process na kũngĩkorwo ũũ nĩguo githurano kĩrĩkagwo rĩ tũrĩkoragwo tũrĩ mbere mũno na tanjĩria wakiri atĩrĩrĩ kũngĩtuĩka githurano gĩcokerwo rĩ na ithuĩ andũ a Kiambu tũrege githurano gĩkwo rĩ gũkũ kũngĩthiĩ atĩa basi no to nĩguo njugire atĩrĩrĩ tũgũtũra iko ya githurano tarũ thaa ici kũngĩtuĩka atĩ githurano twa nĩgĩa kanjũ rĩngĩ nĩ mathi Supreme Court makanja mauga atĩ tondũ county ici nya gũtiathuranirwo na nĩ tũĩ nĩkĩ gĩathire na mbere gũtuĩke tũgũcokera githurano thikũ wa 60 handũ ha Kiambu rĩ andũ no mauge gũtĩ githurano gĩkĩ kana mwena wothe wa Jubilee andũ gathi githurano ndũgekwo githurano-inĩ na kũgĩe na bunjo koguo rĩ he tofauti mũndũ ũngĩ no acoke Supreme Court ũyũ na matokeo maya tũtiramenda koguo tũkuoya atĩrĩrĩ bũrũri ũgũtuĩka nĩ bũrũri wa ithurano gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ bũrũri ũyũ tũkaruta tiga ithura tareke ndĩũrie he mũndũ ũranjũria atĩrĩrĩ NASA maraiga atĩ nĩ mekwenda githurano gĩkwo thikũ ingĩnaite thĩinĩ wa thikũ ingĩnaite no mũtaratara ũrĩa mekũhũthĩra githurano kĩu gwĩka rĩ nĩkĩ magĩrĩire gwĩka atĩ korwo nĩ marenda kũrũmĩrĩra watho ũndũ wa mbere nĩ atĩrĩrĩ andũ rĩmwe nĩ mahenanagia thaa ici rĩ katiba rĩ ndirorania handũ ona githurano kĩngĩ kĩngĩkanjwo tũtingĩcoka githurano thutha wa thikũ 90 no tũcokire githurano thutha wa thikũ 60 no makoirwo nĩ maretera atĩ harĩ gwĩcira ũkuga atĩ githurano gĩkĩ na ndũrarikana hĩndĩ maugaga atĩ githurano tondũ gũtiĩkirwo nomination koguo githurano kĩu kĩagĩrĩirwo kwambia kuma nomination na kũngĩtuĩka githurano gĩkwambia kuma nomination rĩ then kwagĩrĩirwo gũtuĩka nĩ thikũ 90 no niĩ gũthoma katiba gũtirĩ handũ ĩronania atĩ githurano kĩagĩrĩirwo the only time githurano kĩngĩcokerwo thutha wa thikũ 90 nĩ hĩndĩ ĩrĩa candidate akua hĩndĩ ĩyo nĩguo nomination ciambagia fresh na githurano gĩkwo thutha wa thikũ 90 koguo nĩ yakwĩra andũ nĩguo ekwo kĩrĩa ya thikũ 90 rĩ ndĩrĩ na basis na ndĩra NASA na makĩwithdraw matangetaga hihi Chebukati gĩa kũresign kana hihi nĩ gũkorwo gĩthurano gĩkanjwo nĩ Supreme kana gĩtĩrio nĩ Supreme akĩwithdraw rĩ endaga kũ activate kĩndũ twetaga nĩ paragraph 29 ya decision ya 2013 atĩ candidate ũmwe angĩwithdraw then gĩthurano kĩagĩrĩirwo gĩkanjwo na gĩkwo thutha wa thikũ 90 ũguo nĩguo endaga gĩthurano rĩu IEBC kanje gĩthurano kĩu mambie nomination ukona tari what informed the decision ukona tari kĩta informed the decision tondũ wĩra wakiri nacio no makiri maramera ũngĩcira nĩ meciria marĩkũ marĩ mwena wa NASA kwĩthithio gĩthurano ngona atĩrĩrĩ akoretwo agĩthia kĩraga andũ okorwo matirĩ na irreducible minimums gũtigũkorwo na gĩthurano gũtigũĩkwo gĩthurano and I think monire the only avenue magi frustrate githurano ni kugeria withdraw muone kana nĩ gĩgũkanjwo koguo endaga gwĩ vindicate ateithia mwĩrĩ gũtirĩ githurano gĩgwĩkwo thutha kĩrĩa mweri wa 10 endona gĩtineko and I think yare ogũserve self interest yake ya kũmuonania atĩ ndamwona githurano gĩtigwĩkwo ũhoro ũyũ warĩrĩ nĩ maraigire nĩ maracenjia nĩ megũcenjia nĩ tũraria mĩena yothe thirikari ĩrĩgire ndĩkwaranĩria nao mwena wa NASA nĩ maracenjirie mũrũgamo wao maraiga rĩu kĩama gitũ ti NASA nĩ NRM nĩ National Resistance Movement kĩwatho ũndũ nĩ mwĩtĩkĩrĩku kwanza kuona tigo tarũ NRM ni irathi contrary to tumetaga Societies Act nyati kindu kina the total resistance movement ri ndegituika registered as takiama kana society thĩinĩ wa bũrũri na at the same time nyati ũngĩrora abunge acio theri mathire bunge nĩ ũndũ wa ciama ciao tofauti
oko mundu othe no akorwo ari serious ri ora magikari othe magirwo ma design kuma cia maici ni cio ciao majoin NRM tuone kana ite ici ciao ni cigutuika ki ni cigutuika vacant kana mare kumarugame na NRM ni ndiciria atiriri na gitumi kia Raila ahuthiire ane muthenya ucio ri aragia akimera horo no resistance movement ri ni supporters ake aragiria ati kuma rucio turambia civil disobedience tutirafuata watho ringi koguo na nikio kuona andu ake mari charged uguo magithi wikati makioppose githurano guthie na mbere because it's a form of resistance ati mwagiro turegane na watho na yakauga ati mukenya ni ena right gutire kindu takio gutire mundu ko na right ya kuregana na watho tondu watho wiho niguo fuatwo Ndaro fururi kuna ginya ndereti yegie uhoro wa njini tugwitenga tuthondeke fururi witu na ndeciria thuthuria hanini rerorera fururi ta wa Spain kuna gicigo iki kimwe gitagwo Catalonia kuria na gicigi njiguri ni gicigi gitongu muno ungirora andu maraiga ni megucicindire mena utonga tucio wako ta kwirugamira me fururi kindu kia mbere ni atiriri Kenya is a unitary state Kenya ni fururi umwe na as a unitary state ni tofauti kuga tuna counties counties ni part ya unity ya unitary state ya Kenya unitary means ni unity yemwe no kokwe ado self determination ri right ya self determination ri right ya self determination ri ado mame exercise aga kuhuthira guthura ado at the county level no ru ona togira county cio marauga ri ni ati in my opinion utongocio nduriho ona kwirugamira ona boundaries icio the could limit boundaries icio theri bado no wira nirona no gito igenda gukuhe tofauti ya thaici na Spain ura kuri Catalonia ri neti Catalonia yenyewe ri ni makona thirikari yayo ni mariginya parliament yayo no ni mari pact na Spain Madrid me pact ule magiro ko uri magiro kugana ginya powers na kiona ni hari bunge ira disbandire unity ya Catalonia na marafa ya ginya police boss no ni tofauti na unity ya Kenya ko unity ya Kenya ni cia gute ni devolution niyo ikiria no gutina tondu mundu agitwa ati ni gwite ngari unless to na federal state ile ikoragwo iriho no Kenya is a unitary state ni fururi umwe ko na mundu akiuga ni gwite ngari yo ni process ona tutoe kana yeho katiba-ini no ari kana MRC ora gwatwikire mathigoti-ini ri gwatwikire gutiru tocio magitenga ndio muno wakiri kamande kamaudero mathani ma gikahinda kire kimwe nge bakuria kamande kimwe wakiri kiro wake boreke turie kire kimwe tu nego kimwe tu nasari anene mwana samthenya ira marae kuga ati IBC anere president Uhuru wa Kenyatta muhotani na omanire Raila president heno gwati tuge heno gwati no twina thirikari no kindu gia fatani ati ucio president makwanirira ri tiri organize thino wa katiba na katiba ni yugete article 1 ati mundu othe ungigeria ku establish katiba establish thirikari kinyume ya katiba then ni unlawful agero ikinya tare ya kwero kinya kindu kia mbere ni ati igiko ni offense yo yenyewe ko no mundu ginya no atori gotini na thitagwo ku makogate president Uhuru ahitithio na omehitithia Raila hau atia na no kumwehitithia na no ngemwehitithia mundu ahitithagio ni the chief justice wagiro kwehitithia president ko ndio no chief justice agithii kwehitithia Raila ko no ahitithirio ni andu ake no tugene riri ne sham ni mukari of the democracy thank you wakiri no kwa nyukarau na kwa ni kwani karau tuna kore arugongo ni kinago kwa ni kinago fu ona bari tune hawa johi hausatima kabisa washarania thank you muno wakiri kuma nake mnenya umuthi ni wakiri kamande murigo wa kamande na tukuroraga uhoro wa maumirira na watho na maundu maingi muno megie mawatho na gwihoko na ni watho maundu maiganona nere matatu megie uria bururi rorete na tutungirora twita bururi jitagwo njoroge wa githiji cemania muthenya ungi o haha Inooro Ruciini jitagwo wa Kang'ethe ni aria maikangitie tumatuko thina mbere na kwirorera Inooro TV kanisa